Kioja kanisani, mke akizusha baada ya mume kupata mlo usiotuliza minyoo. Haya, mutumia ũmwe nĩ anegenete kanitha-inĩ nĩ tondũ mutumia mathiaga nake kanitha nĩ arekĩrĩire mũrũme irio na aramwĩkĩrĩire irio nini mũno. Aramwĩrire atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũtarĩ thoni? Ũngĩoya atĩa mahĩndĩ matheri wĩkĩrĩre mũthuri wakwa? Irio ta icio na wamwĩkĩrĩra no akĩhũne? Eh, ĩkĩra mũthuri wakwa irio njega arĩa ahũne, niĩ nĩ ndutaga mũhothi na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Lofa ahama kanisa akidai pasta wao ni mali ngumu. Pasta witũ ndangĩgũteithia, ndamũhũrĩire thimũ ndĩna thĩna hingĩirwo nyũmba na ndangĩũka kũndĩhĩra. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ, nĩ ndutaga mĩhothi, nĩ ndũgamaga na kanitha ũyũ. Angĩkorwo no gwĩtia ndetagia pasta mbeca cia kũrĩha nyũmba rĩ, akĩnjagĩire nĩkĩ? Niĩ kanitha ĩno nĩ ngũthama na ti itherũ arathama kanitha mena andũ ake. Bas. Pastor Ceceni hakuhĩ nawe.